Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndugu wetu Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona nitukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuna nyota mwathani nduthaitire na thina na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngeregereire muoyo. Ohamwe na ciaria kwa kinegerete muku
Nĩngwendie kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Kama yako
asifiwe. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Amina. Ndamugeithia muno timu ya mathaithana muriega. Wega muno. Thank you muno ni tondu wa gwitikira guka muthenya ungi. Nigetha tuthaithe Ngai turi hamwe na ni ndona Ngai ni amurithĩtie wega. Hindi ria twirigaine haha kwari hindi ya Easter na riu Easter ni cokete na thutha. Na ni nguona Mwathani ni amumenyereire wega ona kurari ihinda ria kiririkano ya kuririkana kwambo na gukua kwa Mwathani. Ritwa ria Jesu rogocwo. Amen. Ngai aromurathima muno ni undu wa guka na kwirutira kwanyu. Mwaina wega muno muthie na mwaki ucio na mutikae gucoka na thutha na Ngai ni akumurathima. Amen. Ritwa ria Jesu rogocwo. Amen. Ni nguria muraithe witu mutungateria Father etekere gututwara mbere ya Ngai nigetha twambiririe nawe muthikiriria amwiroreri ona muthikiriria kuri andu maikaraga mekirite TV yao makaniriria ni twagwita mwiroreri ona muthikiriria we uikarite jana ni uraigua tukigoca na wewe nyumba utwiroreire Theophilus TV na Murata wa Ngai TV karibu sana nigetha tugwatanire hamwe nawe nigetha twambaniririe hamwe nawe na ni tukwiraga ugatwandikira ndumiriri nguhe ugatwira rwimbo ruria ukwenda ona ugatwira ona akorwo no ihoya winario twina atungatiri haha no megutwara ibataro riaku mbere ya Ngai na riu ni tondu ni tuoka itikira ukorwo wi hamwe na ithuĩ namba itu hau screen-inĩ na niguguthomera nigetha umiandike na nigetha ututumire ndumiriri nguhi ni 0742 383838 0742 383838 kana 0742 41 41 41 0742 41 41 41 twandikire utwire ritwa riaku ona utwire kuria uri nigetha tukugeithie ona twine rwimbo ruria ugutuhoya akorwo ni tukurumenya. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Karibuni sana, karibu sana mchungaji, utupeleke mbele za Bwana. Asante. Amen. Mwathani mwega na mutugi ni twanyiha muno rungu rwaku mahinda-inĩ maya ithe witũ. Twina ngatho nyingĩ awa Mũrungu kuona atĩ ithe witũ ni urekire tuone utheri wa muthenya ũngĩ wa muthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ni wega ni tugucokeria ngatho ni kanya gaka utuoneire ga gutura muoyo muthenya uyu Mwathani. Riu tuoka mbere ya uthio waku Jehova Ngai tunyihite muno tugiguthaitha kiambiriria kia utungata uyu wa muthenya wa ũmũthĩ. Reke Jehova Ngai kuma riu kiambiriria gitagate o nginya kirikiro ukorwo hamwe na ithuĩ muthamaki wa athamaki. Jehova Ngai nigetha tutungate utungata uria ungituma ngumo na ugoci na gitio igucokerere. Weka uguo Jehova Ngai ngumo ugoci na gitio ni ciaku. Twaiga guoko-inĩ gwaku ithuĩ tukuina Mwathani. Twaiga ahũri a indo guoko-inĩ gwaku muthamaki. Twaiga andũ a kamera guoko-inĩ gwaku. Mabundi ma mitambo othe twamaiga guoko-inĩ gwaku. Nigetha ithe witũ maũndũ macio mothe makirutithania wĩra ũtungata-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩtuĩke norĩo rĩrĩgocwo na norĩo rĩambarario. Rĩu tũkĩambĩrĩria muthamaki wa tha korwo hamwe na ithuĩ. Tuhe hinya muthamaki wa tha. Tuhe ũũgĩ ithe witũ. Tutongorie awa Mũrungu. Reke roho waku mutheru athamake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai nigetha tũrĩrĩkĩrĩria ũtungata ũyũ na ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri nĩ gũtũtwara mbere ya Ngai. Nĩ ngũcokeria arũgamĩrĩri a tabarĩra ĩno Bishop John Githiri ni ndo wa gutuhe kanya gake thiini wa Theophilus TV. Ngai arokurathima muno o hamwe na kambuni iria ciothe rũgamĩrĩire. Ngai arothi na mbere na gucitheremia hamwe na ũguo no tũgũcokeria manager witũ Sarume ni ũndũ nake wa gũkorwo tũrũgamĩrĩire na njĩra njega. Thank you muno. Ngai arokurathima. Ibra, asante sana kwa kuwa engineer mwema katika mitambo, unafanya tunasikika vizuri sana. Mungu akubariki na akutendee mema. Wa moyo, thank you muno itondo wa wĩra mwega ũraruta. Wa gũtuoya mbica
no gatuoya nginya ona andu makoiga ai ona mangiona the lady behind no mamenye ate bica icio iroima ire thaka otoria muthaka ritwa ra Jesu rogoco. Bwana asifiwe sana. Ona ri othe manyitireire kwina mwanake witagwo Njatha wa Njatha-ini ona akiri muthondeki wa mic na mitambo kurora ndikaye gwika atia kuhaguka. Ngai arokurathima muno ni wira mwega muraruta. Thank you so much and God bless you. Jesu aciarirwo atuike igongona. Tungiina rwimbo ruu nigetha tuthie mbere ya Ngai turirikane nakorwo ni gukua arakuire kana ni turaririkana gikuo giake turirikane aciarirwo nigetha atuike igongona. Ritwa ria Jesu rogocwo. Yesu aciarirwo atuike igongona iria gwikira ngoro cia muoyo aria marioya akimoria aria maria kwakimae muoyo ino ni awakame asifiwe. Joeli ni njui tuli o hamwe ni kurikira muno. Joeli ni arikirire muno arikira nginya njiriria guthioma. Ria control twetia roho. Yes. Riu oya raini. Oya raini. Aciarirwo atuike igongona ria gwikira ngoro cia muoyo aria marioya akimorithia aria maria twakimae muoyo ino ni
Imo
Baba
Thank you muno mwiroreri witu wa Theophilus TV ni undu wa gukorwo wi hau na murata wa Ngai TV. Ngai arokurathima
Ngai arogwika wega, Ngai arogutuga, Ngai arogukinyaneria wendo wake. Ritwa rĩa Jesu rirogocio. Amen. Amen. Asante sana, nitwakena muno nĩ ũndũ wa kipindi kĩu kĩa mbere. Twatwarana na inyuĩ wega muno, nĩtwacokia ngatho. Ngai arokũrathima na ndũkae kwehera kana ũthiũre mũtambo nĩ tondũ nĩtũracoka rĩngĩ. Na tũgĩcoka tũracoka na mweri wa kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũrathima muno na gwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen and amen. Rĩu twambe tũikĩrie hanini nĩgetha tũkunde tũmaĩ nĩ tondũ Salome ndona tũharĩrĩirie gĩkombe mena wa mwĩyo nake no kũharĩrĩria metha. Ngai aromũrathima muno na mwĩke wega. Asante sana. Tarudi na mhubiri wa neno katika siku ya leo. Asante sana na Bwana awabariki. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu. Nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Witũ nĩ ũhoro wa Mwathani, maĩ ma rũĩ rwa muoyo nĩ ũhoro wa Mwathani. Ngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani, o anyuaga mahoya maĩ moimĩte igũrũ. Ningĩ arĩaga mathani tondũ nĩmo me muoyo. Nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani, nĩ ciugo cia gũtũthambia tuonirio nĩ Mwathani. Gũthera nĩ ũrĩa gwĩthamba na ciugo cia Mwathani. Nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Thank you muno mwiroreri wa Theophilus TV otoria tugukwiriire tukirugama timu ya mathaithana twakwira ati ni tugukorwo na muhunjia ni tuhariirie muhunjia na ni haririirie kiugo kia Ngai otoria Ngai ekumwariria ona ithuĩ atwaririe agereire hari muhunjia witu na riu ihinda ni ria kinya nigetha ndimurehere muhunjia wa muthenya wa umuthi. Ni muhunjia moe na ni muhunjia turathimaga muno kuma kuria Daraca Ruiru. Ni Ruiru kana ni Juja? Juja. Ni Juja. Yes. Na mukuhanĩrĩirie na Ruiru. Thank you muno, karibu sana mhubiri. Asante sana. Bwana akubariki sana. Muhunjia ni ekwiyaria ni ekuga marĩtwa make na agĩtarĩrie wega kuria oimĩte. Karibu tena. Asante sana. Bwana asifiwe.
nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai nĩ kũnyonera kanya gaka ga kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri Evans Karanja, na Evans Karanja akoragwo e mũhonoku akenda Mwathani nĩ tondũ wa kũmũrekera mehia make. Bwana asifiwe. Ngwenda tunyitanĩre kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa tũkuona thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai, ibuku rĩa Ndari 11. Ndari nĩyo ĩtagwo na Gĩthũngũ Numbers. Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩoririo Musa nĩ Ngai, akĩmũria atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩkĩũria Musa atĩrĩ, anga hinya wa guoko kwa Jehova nĩ ũkĩnyihĩte? Rĩu-rĩ, nĩ ũgũkĩona kana kiugo kĩrĩa ngwĩrĩte nĩ gĩkahinga kana gĩtikahinga. Bwana asifiwe. Ndungata cia Ngai, mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, Ngai nĩ arutire wĩra warĩ na hinya mũno wa gũkũũra Aisiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, akĩmatongoria njĩra-inĩ ya werũ-inĩ, akĩmaringia iria itune na ũndũ wa guoko gwake kwĩ hinya, akĩmahe maĩ na njĩra ya ciama, akĩmahe irio cioimĩte igũrũ cietagwo mana, makĩrĩa. No nĩ makinyire handũ maandĩko moigaga andũ arĩa marũmanĩrĩire na ciana cia Isiraeli makĩnyitwo nĩ thuti ya nyama. Ngai agocwo. Na manyitwo nĩ thuti ya nyama, makĩũria tũkũheo nyama nũ tũrĩe? Nĩ ũndũ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha kũnyira mana maya, tũkũheo nũ nyama tũrĩe? Bwana asifiwe. Ngai agĩkĩra Musa atĩrĩ, he andũ acio nyama. Musa erwo ũguo nĩ arakarire mũno, na akĩũria Ngai ciũria atĩ korwo nĩ mũndũ wa thĩ woririo kĩũria kĩrĩa Ngai oririe Musa, nĩ mangĩaritũhanĩire mũno. Tondũ Musa oririe Ngai atĩrĩrĩ, ũranjĩra he andũ aya nyama marĩe karĩ ciana ciakwa? Nĩ ũraimagine rĩu Musa makĩaranĩria na Ngai, akoria Ngai nĩ ta kũmũcinũra, ũranjĩra ndĩmahe nyama karĩ ciana ciakwa? Niĩ nĩ niĩ ndatũmire maciarwo? Ũranguithia mũrigo mũritũ nĩ tondũ wa kĩ? Kaĩ ũtanyendete? Bwana asifiwe. Musa agĩkinya handũ akĩra Ngai atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũnyendete njũraga, reke hurũke ndige kwĩonera maũndũ ta maya. Bwana asifiwe. Musa maranagĩria na Ngai ũthiũ kwa ũthiũ. Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, andũ aya mere rũciũ nĩ makarĩa nyama, na makarĩa nyama maiganie. Bwana asifiwe. Musa agĩka mathabu make, o ta ũrĩa ithuĩ na ithuĩ twaneka mathabu. Nĩ twanakorwo nĩ maũndũ ũkarigwo njĩra ya riumĩrĩro nĩ ĩrĩkũ. Nĩ twanakorwo nĩ mathĩna ũkarigwo mathĩna maya mangĩthira atĩa. Hau nĩho Musa akinyĩte. Na rĩu Ngai nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, ĩra andũ atĩ rũciũ nĩ makarĩa nyama. Ngai arogocwo. 21 ĩroiga atĩrĩrĩ, Musa agĩgĩcokia atĩrĩ, andũ aya twĩ nao nĩ 600,000 mekũhota gwĩtwara na magũrũ, nawe ugĩte atĩrĩ, ngũmahe nyama macirĩe mweri mũgima. Ngai agocwo. Musa haha nĩ areka mathabu akona andũ arĩa twĩ nao nĩ andũ 600,000, andũ makĩrĩte nuthu milioni, na rĩu Ngai aroiga nĩ ekũmahe nyama mweri mũgima marĩe. Musa agĩka mathabu ta mũndũ wa thĩ. Ngai arogocwo. Akĩrigwo andũ 600,000 mangĩheo nyama atĩa
marie akiona gutingihotekeka. Bwana asifiwe. Akiuria Ngai atiriri, he riu ri ni ndoru cia mburi na cia ng'ombe meguthinjirwo niguo imaigane, kana nĩ ciũngũ ciothe cia iria rĩrĩa inene mekũnganĩrio nĩguo imaigane. Bwana asifiwe. Rĩu ũyũ nĩ Musa ũreka mathabu, akona andũ aya wa 600 mũndũ ũmwe hihi mũthenya ũmwe no arĩe nuthu kilo ya nyama. Bwana asifiwe. Rĩu andũ 600 eka mathabu, akona icio nĩ kilo milioni o mũthenya, akona gũtingĩhotekeka. Bwana asifiwe. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, anga guoko gwakwa nĩ gũkĩagĩte hinya. Angĩkorwo nĩ niĩ ndamũrutire Misiri rĩ, guoko gwakwa gũkĩmũruta Misiri rĩ, anga nĩ kũragĩthirirwo nĩ hinya. Angĩkorwo nĩ niĩ ndahoithirie iria rĩrĩa itune rĩ, mũkĩringa rĩ, anga guoko kũu nĩ kwagĩte hinya wa kũhe andũ nyama. Ngai arogocwo. Mwĩroreri, nĩ maũndũ maingĩ Ngai agwĩkĩire. Ngai arakũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, macio tondũ nĩ agwĩkĩire na ũndũ wa guoko gwake kwĩna hinya rĩ, kaĩ guoko kũu kũragire hinya? Guoko kũu ndũngĩhota gũkwĩhoka gũgwĩkĩra maũndũ macio mangĩ ũrabatara. Bwana asifiwe. Mathĩna maitũ, mabataro maitũ nĩ tũnengerei Ngai. Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkĩona kana ũguo njugĩte nĩ gũkũhinga kana gũtikũhinga. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ Musa na Ngai mararanĩria. Musa ageka mathabu make na akona anja gũkũbatara ng'ombe 1,000,000 nĩgetha andũ aya marĩe mweri ũmwe. Amen. Nake Ngai akamwĩra nĩ tũgũkĩona kana nĩ gũkũhinga kana gũtikũhinga. Jehova Ngai arogocwo. Nĩ ingĩthaitha ngoro yaku, nĩ ingĩgũthaitha mũno ũngĩkana kinya handũ wage kuona njĩra, ũkinye handũ nduma-inĩ wage kuona mbere, wĩrekagĩrĩria harĩ Ngai, tondũ Ngai aroria atĩrĩrĩ, kaĩ guoko gwake gũkĩagĩte hinya wa gũgwĩkĩra maũndũ maingĩ ma kũgegania. Ngai arogocwo. Nĩ ndanakinya mũico wakwa, ona ngatumanĩrwo nĩ nduma, no ndanehoka guoko kwa Ngai akandongoria na njĩra ciake, akanyumĩrĩria ũtheri-inĩ, akanyumĩrĩria kũndũ kwĩna mĩaramano. Wĩhoke Ngai, nĩ tondũ guoko kwa Ngai bado kũrĩ ona hinya. Bwana asifiwe. Kuma rĩrĩa waciarirwo ũtũrĩte ũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai. Kĩrĩa ũrĩaga nĩ Ngai ũkũheaga. Anga guoko kũrĩa gũkũheaga irio nĩ kwagĩte hinya wa gũgwĩkĩra maũndũ mangĩ ona manene makĩria. Ngai arogocwo. Tũinaga rwĩmbo tũkoiga atĩ irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba niwe ũheaga. Muoyo naguo niwe waheire na niwe ũgiragia ngue. Bwana asifiwe. Hinya ũcio ũgũtũragia muoyo, hinya ũcio ũkũheaga irio, hinya ũcio ũkũhete nguo cia kwĩhumba, hinya ũcio ũngĩwĩhoka nĩ ũgũgwĩkĩra maũndũ maingĩ ona manene makĩria. Ngai akĩũria Musa atĩrĩrĩ, anga guoko gwakwa nĩ kwagĩte hinya? Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, guoko kwa Ngai gũtiagĩte hinya. Gũtina gwĩkĩra maũndũ macio gũgwĩkĩire kũraga hinya. Atũraga ena hinya kuma ũndũire wake nĩ gũkorwo ena hinya. Bwana asifiwe. Kuma tene na tene, na egũtũra ũguo ena hinya wa gũtwĩkĩra maũndũ nginya tene na tene. Amen. Na maũndũ maya mahotekekaga nĩ arĩa mehokete Ngai, nĩ arĩa matathiaga mbere ya Ngai na gũteta. Arĩa mathiaga mbere ya Ngai makamwĩnyihĩria, makamũmenyithia mabataro mao. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, guoko gwake gũtiagĩte hinya wa kũhingia maũndũ macio, nĩ tondũ twĩ ciana ciake. Ngai arogocwo. Angĩkorwo guoko kwa Ngai nĩkuo kũhũnagia nyoni cia rĩera-inĩ, itirĩmaga, itihandaga, no nĩ aciheaga gĩa kũrĩa. Ithuĩ angĩtũhe maita maigana irio cia kũrĩa na agemie mĩtũrĩre itũ,
nigetha tugocithagia ritwa riake. Bwana asifiwe. Ni kuri hindi Ngai andeithirie na rwimbo ndainaga atiriri, angikorwo munyumbi ari ithagia nyoni ikaria na ikaona igacoka kuina niĩ mũhiano wake githĩ ndangĩkĩgemia mũtũrĩre ũyũ wakwa ũmũgocithagie maũndũ mena mwene mothe nĩ ma Ngai ndiũcoka gwĩtanga mũnyũmbi arĩ muoyo maũndũ mena mwene maũndũ nĩ ma Ngai ngoro yakwa horera weterere Ngai. Bwana asifiwe. Angĩkorwo Ngai agemagia mahũa ma gĩthaka-inĩ na rũciũ nĩ magakorwo mahohete, angĩgemia atĩa maita maigana mũtũrĩre waku nigetha ũmũgocithagie? Amen. Wĩhoke guoko kwa Ngai, wĩhoke ũnene wake, wĩhoke ũhonokania wake, na ni ukuona maundu manene mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ Ngai nĩ akwendete, Ngai nĩ akũrũmbũyagia, na Ngai harĩa arĩ nĩ arakũhang'ĩra. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũkĩhoka guoko kwa Ngai kũu gũtathiragwo nĩ hinya, kũu Ngai aroiga atĩ nĩ tũgũkĩona kana ũguo ndoiga nĩ gũkũhinga. Amen. Ngai amũrathime mũno. Amen. Amen. Asante sana. Thank you muno muhunjia ni undu wa ciugo ciaku njega. Ni twerwo tutige ni nguria timu ya mathaithana yuke na mũraitho witũ Timothy ututongorie na rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ ha guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Tũkũheana nyama, tũkũrũanĩrĩra mbara, no gũkũhonokie mathĩna-inĩ maingĩ na rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yes. Thank you. Thank you so much. Haya. Asante sana. No turona ndũmĩrĩri cianyu no iroka. Thank you muno. Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa ũguo mũratwandĩkĩra kũgerera thimũ-inĩ itũ 0742 3838 na 0742 414141. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Reverend Timothy, tutongorie rwĩmbo rũu nigetha tũririkanio ciugo icio nigetha tũcoke tũthome message cia arĩa matatũmĩire, onawe thiĩ na mbere na gũtũma message yaku. Thank you muno Salome, nĩ wĩra mwega, onawe nĩ ndona message yaku atĩ tũkũgeithie wĩ wabici. Thank you muno kĩamũkĩre ngeithi citũ wĩ kũu wabici. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Amen. Timotheo. Woko kwa Jehova Kwenyaji kwa juu Ekoonokanagia magerio-inĩ Oakario ya nama Ihoyote onakania ithararia Maitho ma Jehova Nĩmara kuona Akamenya mathĩna maku mothe
Wadani no mwe goro ide akwa. Wadani no mwe goro ide akwa. Oye aliwe, oye aliwe, ukani kwetara ide. Diga madagalia goro ide aku. Diga madagalia goro ide aku. Yedane aliwe, oye aliwe, ukani kwetara. Yeah,
gũcirithio ningĩ ũrĩa ũtamwĩhokete ũcio nĩarĩkĩtie gũcirithio ikĩrĩriai inyuĩ mũcirithio arĩ ũhonokio Yesu Kristo nĩarugire muoyo ũkamũrata ndũkarore mĩthiĩre yandu gĩtĩkia rĩu ũhoro rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa icira nĩwoka tondũ Ngai nĩendire thĩ yothe andũ mũrũwe mũmwe nĩgetha ũrĩa mwĩtĩkia akagĩa na muoyo wa tene tondũ Ngai ndatũmire mũriũ oke acirithie andũ amũthomire nĩgetha kĩrĩndĩ kĩone ũhonokio mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete tiwa gũcirithio ningĩ ũrĩa ũtamwĩhokete ũcio nĩarĩkĩtie gũcirithio ikĩrĩriai inyuĩ mũcirithio arĩ ũhonokio Yesu Kristo nĩareire muoyo ũkamũrata ndũkarore mĩthiĩre yandu oro rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩana ira nĩwoka kũna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thank you muno Reverend Timothy ni watutwarithia wega. Ngai arokurathima muno na gwike wega. Amen. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Amen. Twina mwarĩ wa ithe witũ kuma kũrĩa Saudi Arabia. Mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa twĩroragĩra muno wĩtagwo Lois Ndamayo nĩ atwĩroreire na nĩ akenete muno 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 nĩ ũrĩa tũramũtwarithia wega roiga nĩ tũragoca hamwe na timu ya Saudi Arabia tuko pamoja sana onao marugamite onao makigoca hamwe na ithuĩ ngeithĩkai muno timu ya kũrĩa Saudi Arabia Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mwĩkũu mũkĩmatha mũkainũka na ũtonga mũnene na Ngai aromũrathima. Amen. Thank you muno Lois nĩ ũndũ wa gũtũririkana ona gũtwĩrorera na wahoya rwĩmbo rwĩtagwo atĩ maũndũ nĩ merĩ marĩa marĩ ho. Reverend Timothy maũndũ nĩ merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ ma kũheana. Yes. Na nĩakahe o mũndũ na ndakericũkwo. Ũguo nĩguo oigire atĩ akahe mũndũ na ndakericũkwo maũndũ. Amen. Thank you muno Joshua Steve we hau ona ene wega ũthikĩrĩria atĩ maũndũ no merĩ na tondũ wĩ mwanake mũnini ũkĩendagia iratũ hau Mũrang'a wĩigue wega atĩ maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Bas. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwakikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ ma kũheana na ndakahe mũndũ na ndericũkwo Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩra ũtiga ũrĩa mwerirwo tene Damu nĩathaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo hĩndĩ aremigua ikũraima Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩra ũtiga ũrĩa mwerirwo tene Yesu nĩ arire andũ a tene merire
makĩmathaithaga na matiĩtĩkia maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aramigua kana mũikare igũrai matũ kana mũinge gĩgũthire watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu norotie wahonokire tondũ arami ũrĩa waiyũrĩte kuo wakiũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo na inyuĩ aremi guai kana mũikare igũrai matũ kana mũinge ndigũtire watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa Kurukirio Ibrahim oigana mukira Mayando na Ngai na sokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo ye aremi guai kana mũikare igũrai matũ kana mũinge gĩgũthire watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli, wende marere amatulekire, makerekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Na inyuĩ aremi guai kana mũikare igũrai matũ kana mũinge, gĩgũthire watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Manyalirawo eogikuna ekekio cyaotanire gwakio kĩa iria watandũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare inyuĩ igũrai matũ kana mũinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Soleria mamoragire yothiku atomire gĩkuũ kĩingatwo ũraika kiumaiyo kĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũhonokia na ndericũkwo ye aremi guai kana mũikare igũrai matũ kana mũinge gĩgũthire watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga o ũrĩa mwerirwo tene na noguo tũracokera o ũmũthĩ rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante sana. No tuthiĩte na mbere na timu ya mathaithana. Thank you mũno Timotheo na watũtwarithia wega mũno. Ngai arokũrathima na kuongerere thing'a nigetha ũgatũtwarithagia na mbere na mũthemba ũcio rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ciugo cia Ngai nĩ theru gũtirĩ kiugo ona kĩmwe gĩa tũhũ. Nĩ amenyagĩrĩra akĩaria atongoragio nĩ ũthingu mbeũ yake ndĩbuthaga ũhoro wa ma
ndumaga ciugo cia Ngai nĩ theru gũtirĩ kiugo gĩtũ nĩamenyagĩrĩra kĩaria atongoragio nĩ thingu mbere yake nĩhugaga ũhoro wake ndũmaga aũhamba nĩũciaraga Ni ciugo cia Ngai nĩ theru gũtirĩ kiugo gĩtũ nĩamenyagĩrĩra kĩaria atongoragio nĩ thingu mbere yake nĩhugaga ũhoro wake ndũmaga aũhamba nĩũciaraga Imasione mokia berelia naguo ni waoga maki waigoro oga ujerio adoga ogega oina kore inwe wasame tediku ogerelia imakeria Ye muthenya cio gucoka ene oiria oigira ika matio na igari torikio ye jehova atumana na moabana ye adobi kwa tefeka Cio ciugo cia Ngai nĩ theru gũtirĩ kiugo gĩtũ nĩamenyagĩrĩra kĩaria atongoragio nĩ thingu nake ndĩbuthaga ũhoro wake ndũmaga aũhanda nĩũciaraga makiuko-inĩ ma Johana ũrĩa wabatithagia andũ nĩahunjirie ũhoro mwega werũ-inĩ ũrĩa Yeni ake ujiane amelire Mareke kuama Mwelira iyo dhamaki Waigoro ni okuwereire Ye Johana ne onire thina Kue uba Ye wakamera Kigena oke wako ye atorete joero na mokwa ke batithiago iroine ro Jorodani makiumbura ne merira ye afarisai mokaho na Sadukai merira Oimwere marakara Mariaga ya itereya Adore me koro joru Matura gage me agia
Matuko-inĩ ma Johana ũrĩa wabatithagia andũ yahunjia ũhoro mwega werũ-inĩ wa Judea. Hĩndĩ akĩhunjia nĩamerire marĩkia manothe mwĩirai ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie. Johana nĩonire thĩna na guoya na ũkĩoa hĩndĩ ehotorete njoero na mũkwa kĩbatithia andũ rũĩ-inĩ rwa Jorodani makiumbũra merira. Afarisai mokao rũciara rũrũ rwa nyoka rũmũkinyĩire ũhoro mwerere marakara Hallelujah. Amen. Na kweli na no mwine kigoco kiria gitagwo gĩa Israeli. Bwana asifiwe. Tigane hanini no guthi. Mundu akiugu. Mundu thiomaga ne kiundu igua kiage. Igua thecwo guku. Thioma. Mwiroreri wa Theophilus TV ni atereire mwire. Uria wonio wa thioma. Ritwa rĩa Jesu rogoco. Asanteni sana. Thank you muno. Ni tondu woguo tuthiite na tondu wa woguo mwaingira kigoco-ini mwakeigua wega. Timotheo no watutwarithia wega muno. Bwana asifiwe. Na mwiroreri wa Theophilus no turona kiuga ni tukenete muno. Turakena muno na korwo mutiroiga memwena uriku no ni turona makiuga tunafurahi sana. Matiroiga maritwa mao ngane maretigira kumenywo gicagi kiria maikaraga ta Njatha uria uikaraga guku Njatha-ini. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Asante sana. Tukuina rwimbo rungi. Mutumia akora njira ati aga kwendia tondu acokire nyumba kwirorera. Ati ni ukumenya uria gwika nake. Nie nĩ ngũkwĩra ũrĩa gwĩka nawe Joyce nĩ ũkuona tũkũrĩa rwĩmbo mũthĩ tacoka wĩra no igua kĩrĩa wĩra mũtũgũra ũrĩa tũkũrĩa rwĩmbo ũmũthĩ bas rekei tũine kũmenyerera watho wa Ngai nĩgetha mudi ĩyo tuma nayo ndĩkae gũthira na nĩgetha Salome atwĩre ekũrĩa wabici mathaa twakinyia kũ kana no tũgũthiĩ na mbere kana no tũgũthiĩ tũkĩgocaga kana no tũgũthiĩ tũkĩinaga na ithuĩ cianjĩrĩria gũtherũka itherũkaga igatherũka rĩrĩa ũrĩona Timotheo oya guoko na igũrũ ũguo oige raini cuka ũkamenya rĩu nĩ nani stop. Yeni ne kwa komanyara mwana uge na ireka ne rosia mwana ni ireka ne irana Komanyara mwana ne kwa komanyara mwana uge na ireka ne rosia mwana ni
ma oh ne mira koroya
Idaso kaede yareke Avanya kaede yanajo kawani Adiye tiado ine wake Avanya nejoe dokandira Adekwa tandona Iwa indoro Oiga Oria loeta Genyona Ogeona Oiga Asante sana. Thank you muno Ngai aromurathima. Mwihurire iruhi. Mwatawira mwega muno. Thank you. Tondu ndirona na gicicio Salome agituthekerera. Ngarigo atiriri. Nikuona tano na wira uria hihi twakiruta. Na niguo wira ucio wi muthaka. Thank you muno. Onake nitumuhurire ruhi. Tondu onake wa gutuhe rutha tukuru twi ha. Ngai arukurathima muno Salome na director ni undu wa wira mwega. We mwiroreri wa Theophilus TV. Ngai arukurathima muno twakinya muico wa tabarira itu ya mathaitha na muthenya wa umuthi. Na no akiona athuri aya ona marite ngima, athuri aya ona mena miaka no marahota kuruga ona makainaga Israeli oguo wega. Ngai aromurathima muno na muongerere matuko. Amen. Nitukwenda kugeithio ni mundu gwitwo Deborah na kigeithia muthikiri amwiroreri na akimwire Bwana asifiwe. Na akimwire haria tungimuona haria angioneka, amwire haria angioneka nigetha tuthie tukirikagia ritwa ria Jesu rogocwo. God bless you so much. Mwathani agocwo. Amen. Hamaritwa makwa ngetwo Wanjikũ wa Boni. Ndimuhonoku muthenya wa umuthi muno makiria ngacokeria Kristo ngatho. Nikamweke gaka ahete na nigetha nduike wa guka nigetha ndimuthathaia. Mwathani arogocwo. Na ndu ucio ningituika wa gukugeithia we mwiroreri wa Theophilus TV. We uteire mahinda maku, oya kamweke gaku utuke wa gutwirorera. Mwathani arogocwo. Na nigetha ningi utuike wa guthaithana hamwe na ithui. Ngagucokeria ngatho na ngakwira Ngai akurathime. Wambere ni ndirageithia my mom, my dad, haria mwena wa Murang'a. Ngageithia aria othe maratwirorera me hau mucie. Ngamwira Ngai amurathime nginya next
Thursday ngai ya tukinyaneria gacoka ngagaithia kanitha wa Christian Worship kuria mwena uria wa darasa kuu ni kuo thomaga kwa Pastor Evans na ngai amurathime nginya hindi wengi. Amen, amen and amen, amen. Deborah Jerry B. Thengio mwiroreri witu tondu gukorwo hamwe na ithui mathaa macio atuhe magutwirorera ngai arokurathima na guturie wega-ini wake tondu oguo atuhe ihinda riaku na ni njitagwo Deborah Jerry wa Beni ndi muhonoku Kristo ni mwathani maundu maria mothe njikaga ngiumburaga Jesu ati ni ahonokirie mwathani arogocwo Amen. Ndakugeithia we mwiroreri na nindageithia arata akwa mekuria mwena wa Dandora hamwe na ciana ciakwa ni tondu ni marerorera matire cukuru ona kanitha witu wa Genesis Foundation kuria Kasarani hamwe na muthikamfu wakwa Reverend Lucas Pikaraja Pastor Bogwa na shirika itu othe na family yakwa hando ya Roma ari othe muratwirorera kana ni muratumenya kana mutiratumenya turoimbura horo wa Jesu uguo ni twakenio ni inyue na mugeithike ona inyue ndauga njitagwo Jerry wa Beni na ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani no ungienda kunyona unginyona ona ritwa riu mitandao-ini yothe Jerry wa Beni na namba yakwa ya thimu ni 0713 690 178 0713 690 178 ngai aromurathima. Amina, amina. Reverend. Thank you very much. Mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV ni ngwenda gukugeithia miaraho ya muthenya wa umuthi na ni thengio ni tondu wa kuya kanya gaku ona kwa ihinda riaku nigetha utwirore na ututhikiririe tukiayaria kio kia Ngai tukiinira Ngai na horo cio naguo ni mwega muno. Thengio muno ni tondu wa inyuĩ othe mweheanite nigetha tukoragwo tu hamwe na inyuĩ muthenya wa Thursday na ni ngwenda ona ukimukira ngaithi cia moro wa ithe witu gwitwo Hakimu ore wa Gathirwa na ni njui ni muracakaya gikuo kia wa Pope ore orikitie kuhuruka tondu we munene wa dini yanyu na ikono wa kanya gutwirorera ona guku ona ithuĩ twina kihoto gia gukwira ati mutheni ekuhoreria ngoro cianyu na citu na muthuri ucio mukuru arokihuruka uhoro nie ngoragwo haria Kahawa West na hujagia na kanitha witagwo ya WC na namba yakwa ni 0721 268187 0721 268187 na ungiuka kuu ni tukuga kio kia Ngai hamwe na ni tukugena ihinda riega ona ria gwiciria uhoro wa Jesu yero murathima romwika maundu mega o nginya muthenya wa gatano gaka geguka mweri 2 Ngai witu ro murathima to niguo ndireciria tugagicoka haha ta ikoro muraikoria uheaga ripoti ni arahitia Ngai witu ro murathima ro mwika wega in Jesus name. Amen, amen, amen. Father Bwana asifiwe. Amen, amen. Thank you. Ndu wakwa hamwe kiucio nigetha ngeithanie ni njitagwo Sami otauria muwe ndi muhori wa Ndarama ndi muhori wa biashara ya kwendia Saudi na guteithĩrĩria uria ungihota kuinstall Saudi yaku haria hothe ungienda mawĩra macio nimo turutaga na niĩ ndi muhonoku Jesu ni mwathani wa mbere ni ngwenda kuga ati Jesu ndokire ni undu wa andu ariega okire ni undu wa andu aria othe makamwitikira magatuika ake na kwoguo ni ngugwita kuri Jesu tondu kio kia Ngai kiugaga ati uria utakamumbura guku thi nake kuri iguru ndakaumburwo niĩ ne ndamumbura uhoro ucio ndarikia na riu ni ngwenda kugeithia mami ari kuria ruthigiti na ngwire mami muthenya wa Thursday niguo tukaga kuma thaa 5 nginya thaa 7 uguo ukorwo we tuned na tondu ni ngukuhurire thimu turio programu-ini hau gatagati-ini na ndaguteirio uria turiukaga uguo menyage no turiukaga na no rituonaga maita maingi uria Ngai egututeithia na muthenya wa gatano ni tugakorwo turio haha Ngai enda na tondu wa mundu wothe ungienda kubatara haria hothe ungienda namba yakwa ni 0728 333 240 namba yakwa ni 0728 333 240
Thank you muno Sami. God bless you so much. Nikoletwo ukiruta wira mwega wa kirathimo. Ngai athie na mbere na kuramia biashara yaku, nyumba yaku, ona gukurathima we mwene. Tukenete ni tondu wa kiama kiria Ngai akuringeire. We can see what God has done in your life. God bless you so much. Karibu sana Joel, engineer, now not the keyboardist. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndakugeithia we hau mucii na hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joel, engineer Joel wa keyboard. Ngwĩciria ndĩranjagia na engineer tondũ andũ aingĩ makĩnjũĩ Joel wa keyboard. Ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na twĩ haha nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai endete mũno twĩke. Nĩ ndathimĩtwo na kĩheo gĩa kũhũra keyboard na kĩheo kĩa waki. So angĩkorwo no wende either maũndũ macio mothe nĩ ndĩ haha nĩ tondũ wa maũndũ macio. Njakaga na kambuni ĩtagwo N Creative Build Tech ĩrĩa twĩkaga design and build, tũgeka maintenance na maũndũ mothe megiĩ construction. Nĩngũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa social media ciakwa ciothe njĩtagwo Joel wa keyboard. Wathiĩ harĩa YouTube no subscribe, wathiĩ Facebook no follow Joel wa keyboard, ona TikTok. Ngai wa moyo mũrathime mũno, arĩa othe mũnjĩndoragĩra nĩ nguga Ngai wa moyo mũrathima na timu ya mathaithana Ngai mũrathime. Amen. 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 Hena nyimbo igĩrĩ haha ona mathaa me mathiru twahũra thimũ gwĩ Salome tũiga no nginya etĩkĩre tũine nyimbo ici igĩrĩ tondũ rũmwe rũhoyetwo nĩ director witũ akoiga nĩ ekwenda kũigua tũkĩina mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. Bwana asifiwe. Nake Jatha waku Wajathaini arauga atĩ nake ekwenda kũigua rũrĩa rugaga atĩ njũthagĩrĩria matu-inĩ ngerirĩria o kũinũka. Jatha ndũkainũke oro rĩu nĩ tũkwenda gũikaranga nawe Jatha, ũguo ndũkerirĩrie kũinũka ũkĩinũke, wĩrirĩrie gũtũra wĩ mwega wa Mwathani nĩ ũndũ wa kũu wĩriragĩria matukũ ikare gũkũ nginya onogio nĩ thĩ. Bwana asifiwe. Rekei tũine rwĩmbo rũrũ nawe Timotheo ũharĩrĩrie rũrũ rũngĩ basi. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho wĩambe imbere woe mũthama wa Jesũ mũigĩrĩra ciana ũmenyithia tuothe atĩ ariũkire nama igai kũinainio nĩ maroru tondũ
Okoina ione que diga cristiano, weambe ibebe, weamogana Yesu, oigere siana, oganyira bose, apena yokira mama. Yodagereria matuini ngerireria kuinoka yume nyumba no ya ihinda hubwo mwĩrĩ wa roho were na maũndũ ma ciana ndĩrogora atharu makĩrumwo bena nĩgahuko ũgano agĩtainya mũrungu ndũngĩrigwo tondũ kuona mwĩrĩ nĩ nditũ gĩikaro gĩakwa kĩa igũrũ nĩkĩo ndĩriragĩria gĩkĩndeithagia mũrungu nĩguo tũgatũra nĩwagũrĩire ndungata bũrũri ũcio wa igũrũ mathamaki arĩa maikaraga kuo nĩkĩo ndaũtoria nĩgetha ngakinya kuo nĩngaheo rĩtwa rĩrũ rĩrĩa ngetagwo igũrũ ũnganyoga kĩatomũthĩrio arĩtuĩke nduma naguo mweri ũke Idea kakoro, nĩga igũrũ ciario, nĩũrĩa urana kama magarũrũka. Rĩrĩ nĩnotaga cinga mwathani ũnjoere, tondũ nĩaragia maũndũ marĩa moimaga ngoro. Ndeto cia gũtũmoca, ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũmo, ciumaga ngoro njega. Irigema ndeto cia thĩ ciana ĩtithia andũ aingĩ, ũrĩa watũheire ya andũ nĩamenya ndeto cia thĩ na ngamenya cia igũrũ, no mũthogaragia nĩcio gĩciro gatuona kĩhoto gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki arĩa matũire ũkũthĩ mathathayagia Ngai eokia maũndũ ma thĩ nĩmagaconorithio iria-inĩ rĩa mwaki matũre makayaga ũmwe ngiuma mwĩrĩ-inĩ gĩcoka kuoneka tondũ ndĩkĩrĩ o gũkũ nĩanyũmbanirie mwĩrĩ ũgĩtuĩka ũndĩri gĩkĩrĩgĩrĩro tondũ wĩno baba nĩwegacokerera nĩ ũmwe ngiuma mwĩrĩ-inĩ ndingĩcoka kuoneka tondũ ndĩkĩrĩ o gũkũ nĩwe wanyũmbanirie mwĩrĩ ũgĩtuĩka ũndĩri gĩna kĩrĩgĩrĩro tondũ nĩ ũmwe na baba nĩwegacokerera. Hallelujah, hallelujah. Jatha turirikania rwimbo twainaga tũrĩ anake. Nake Jatha gũtwĩta tũine rwimbo rũrĩa twainaga tũrĩ anake githĩ ndũĩ no watũrutithia wĩra mũnene mũno na mĩaka ĩrĩa twĩnayo tũrĩ athuri. Ngai akũrathime mũno Jatha na ndũgagĩthiĩ na ihenya tondũ nĩ tũrakũbatara. Bundi wa mĩtambo witũ mũnene na njorua nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa request yaku. Ngai arokũrathima. Nĩ tũrakũririkania mũthenya wa Friday mweri 2 nĩguo kwĩna mahoya na ũkũri gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wa Jatha-inĩ. Mũthenya ũcio wa Friday nĩ tũramũria inyuothe mũgetĩkĩra kũgwatanĩra na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri agĩtũtongoria na ũhoro ũcio wa ũkũri ona mahoya. Nĩ tũgũkena mũno we mwĩroreri witũ wĩ hau ũngĩtĩkĩra onawe kũhutio na ũgoka
nigetha ona ithuĩ timu ya mathaithana tondu tugakorwo guku tugakorwo twi hamwe nawe na Ngai arokũrathima. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Twagũthaitha mũno na wendo mũnene ũgĩtĩkĩra gũka gũkwatanĩra hamwe na ithuĩ ona ndungata ya Ngai Bishop John Githiri onake nĩ arakũnyita ũgeni mũthenya ũcio na nĩ agatũtongoria ũhoro-inĩ wa ũkũri ona mahoya. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ twarĩkia tabarĩra itũ na thank you mũno we mũtwĩroreri nĩ ũndũ woguo watwandĩkĩra ona nĩ ũndũ woguo wakorwo hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime na gũtuge na kĩrĩa gĩothe ngoro yaku ĩrirĩirie. Marĩtwa makwa nĩ Sami Nene na ndĩ mũtungatĩri ndungataga kũrĩa Kĩmende kanitha wa HGCC na ũngĩenda kũnginyĩra na njĩra ya thimũ nĩ 0722 911 730 0722 911 730. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Rekei tũhoe nigetha tũkĩrĩkie. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ, we ũtũraga tene na tene, Ngai ithe witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ tũkenete mũno Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Ti tondũ wa ũrĩa Ngai ithe witũ twĩkĩte wega, no nĩ ũndũ wa tha ciaku ona nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ makomete. Mwena ũguo no tũkũhoera mwĩroreri witũ wa Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV, director Ngai ithe witũ, manager, atabarĩri othe a kamera ona arĩa me mĩtambo-inĩ othe twamaiga moko-inĩ maku. Ngai ithe witũ ro marathima no meke wega. Nĩ tũkũhoera TV ĩno tĩ Ngai ithe witũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũmĩaramia ona gwĩka maũndũ mega na maũtugi na nĩgetha maũndũ mothe marĩa Ngai ithe witũ merirĩirie gwĩka nĩgetha ĩkinyĩre andũ othe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona arĩa mena nja ya bũrũri. Ngai ithe witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre maũndũ maya mothe makinyanĩre no heane indo iria ciagĩrĩire Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ũndũ ũcio. Hamwe no guo tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera timu ya mathaithana Ngai ithe witũ arĩa meheanĩte makeruta Ngai ithe witũ nĩgetha moke mararamie na maheane kiugo gĩaku. Ngai ithe witũ ro marathima maririkane cikaro ciao marathimage makiumagara ona magĩcoka maũndũ marĩa marũgamĩtie mbere ũthiũ waku Ngai ithe witũ retĩkĩra kũmakinyanĩria ona kũmeka wega. Tũtingĩriganĩrwo Ngai ithe witũ nĩ kũririkana mũthenya wa Friday wa mweri 2 ũrĩa Ngai ithe witũ tũgakorwo haha na timu ya mathaithana. Twahoya Ngai ithe witũ atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra mũthenya ũcio ũgakinyanĩra na merirĩria ma ndungata yaku ona andũ arĩa marũgamĩtie mathaithana mao makarehe maũndũ mao nĩgetha matwarwo mbere ya Ngai. Ngai ithe witũ ũretĩkĩra kũmakinyanĩria. Nĩ tũgũkĩhoera mũndũ wothe wĩna ibataro Ngai ithe witũ ũretĩkĩra kũmũhingĩria kũringana na wendo wake. Ngai ithe witũ na arĩa manyamarĩkĩte arĩa mena ruo arĩa mena maithori arĩa magĩte gĩa kũrĩa makaga gĩa kũnyua arĩa arwaru Ngai ithe witũ othe ona arĩa mokĩrĩirwo nĩ thũ ũretĩkĩra Ngai ithe witũ kũmanyamarũra. Ĩtĩkĩra gũka nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Twakĩhoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha kĩrogĩa igũrũ ritũ.